Iri ta njira imwe ya gukinyaniria watho wa urimi wa kimerera kaunti ya Murang'a uria wahitukirio mwaka-ini wa 2023. Kaunti ya Murang'a iri mihango-ini ya guthomithia aikari mirire miega niguo kuhurana na mirimu iria itagwatanagio ta cukari, guteng'era gwa thakame, arthritis na cancer. Murugamiriri wa gikundi kia Diabetes Awareness Trust akiuga kaunti ya Murang'a niyo egomeirwo ni mirimu iria itagwatanagio ukiringithanio na kaunti ingi gicigo-ini giki. Turatarget muno andu aria mara manage NCDs na ni aingi, na also aciari aria mena ciana cinyihiire miaka 5 ni tondu ni turenda mamenye kuria wega kuma ciana cirie nini. No turithiaga andu marithomithagĩrio hau duka icio igĩrĩ, no tũrĩgĩaga na training kuria community health worker twa matrainiri marithiaga gukora gurufu community-ini. Minister wa urimi kaunti ya Murang'a Kĩrĩngai wa Kamau akiuga ati mubango uyu gutambio mena ya Kangi manake no mbere ya gutambio ituri-ini ciothe cia kaunti ino. Mubango uyu gitanywo kunyihia na gikiro kinene namba ya arwaru na oho kugacirithia utonga wa kaunti ino. Oro wa mirimu iria ikoragwo igithinia andu aitu: diabetes, cancer, arthritis, hypertension na maundu macio mothe tukoragwo tukirwara, na maingi turwaraga ni undu wa gukorwo ringi kwi kindu turite kirathinia ciiga iria tukoragwo nacio mwiri. Minister wa kigina kaunti ya Murang'a Kiaria wa Kamau akiuga ruhonge rwa urigiti ruhuthagira ciringi bilioni 3 o mwaka. Tutumagira mbeca nyingi muno tondu niwe ikoragwo na budget ira nene muno, utarite nginya aruti a wira othe na dawa ciothe tutiaga kuhuthira kwi bilioni 3, na so wona twambiriria maundu ma gukuria mimera na irio iria ciragiriria andu kurwara, ni tukuona budget iyo ya health ona ni guthie thi nigetha mbeca icio tukahota gucwara kundu kungi na gwika maundu mangi marateithiriria mwananchi wa kawaida wa Murang'a. Arimi kaunti-ini ya Murang'a ni mahimbiirie urimi uyu makiuga ni ucenjetie miturire yao na njira njega na kugacirithia ugima wao wa mwiri. Urimi uria ukoretwo ugika wega thiini wa muturire uyu twina guo ihinda riri, tondu ni uratuma andu mathengie mirimu yao iria iramagia, kwaga kuhuthira dawa, kwaga kuhuthira mafertilizer ma chemical, kwaga guthukia tiri. Koguo twa revive tiri witu gatuhe indo njega iria irateithia miri itu na igacoka igateithia nginya mazingira maria twinamo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Maina wa Kihara.